nite nawe na umuthi aranjira maundu mothe ni mekwagirira na ni ugukorwo wi mundu mwe murathime muno makiria thiini wa ritwa ria Jesu. Miaka 18 na mutumia agithi kwi Jesu akirwa atiriri de aturite akujitwo ni daimono ndari okira ndari ainamuka akirwo mutumia uyu ndakwira ohone wikunjure na umagari uthie 18 years atari ona riua atari ona andu magismile atari ona undu mwega na ninjui hau ni ho kinyite we ati nduri wona guti undu mwega orona maundu muthi orona nduma maundu maku magikinya muthia maundu maku makirugama ugima waku wa mwiri ukihotoma gutire kindu orona muthi Jesu arauga atiriri ukira nacio daimono iria ciothe ciana kurigishiria nigetha wage gikeno wage kuona githeko wage kuona andu magitugira wage kuona maundu maku kana wage kuona utheri mbere yaku ni mathira thiini wa ritwa ria Jesu. Just believe na kiuga atiriri ni uru muno guikara utari na mwihoko kana wage gukorwo na gwitikia tondu witikio niguo tumaga maundu maria matahana ta mangihanika mahanike koguo believe etikia ati maundu mothe ni mathira thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Nitawageshwa Kariuki kuma county ya Nyandarua ni jendete Jesu muno by the way na ni njuyo nawe ni umwendete tondu ni muhonokia wa ngoro itu na ni maundu tugukorwo tukiaririria twina Dr Jackson Kimotho umuthi tugukorwo tukiaririria maundu mogima wa mwiri na muno tugukorwo tukiaririria maundu megie infections iria ikoragwo thiini wa njira cio ciari na kuri imwe andu maturaga marwarite na matiramenya ni mena infections ni ndariri iriko cingituma wone ta wina wi murwaru kwaga guthi kwirigita over the counter kuri andu magire ciana mari athuri na atimia ni undu wa ka infection maiguire karuo maiguire kamwithwa maiguire kindu monire magicoka magithi makigura dawa over the counter thaici matingigia ciana kana magituika andu mena mathina maingi muno ona amwe makidevelop cervical cancer kuri ndariri iria cionekaga before that no mbere ndaya nguririkani uhoro wa Greenland Housing Development marakwira mena kuria gikumari kamakis itura-ini ria Eastern Bypass barabara-ini iyo kundu kwega gwa gwaka kundu gwa guikara na kundu ungithie na mbere na uthii wa na mbere no mari na broti ingi cia 40 by 90 kuria mwena wa Juja Farm na ni kuma girigana rimwe ria miro imagine just 150,000 kinyagia ngiri magana matatu kuria kirima Bogori ni girigana ria 50 ginyagia magana meri ma 80 ngiri na undu wa gukenania ati marakwira ukuriha gwa kahinda ka 12 months wari ha 50,000 ta deposit magakuhe kahinda ga 12 months undu uri uhotithitio ni Equity Bank manyitanire na Greenland tiwe maraheroni ni Greenland maraheroni nigetha woriria wikarite kahinda kau ka mieri 10 utari wari hari na magakorwo magithie na mbere na migunda ingi ati matikarugame gukorwo makienderia andu migunda magakuhe kahinda kau gothe ga 12 months gukorwo ukiriha mugunda waku. Namba yao ya thimu neno 0742 819 kana 0724-252-825. Greenland Housing Development Company Limited kuria buroti ciena raithi ona makiria tukorwo tugithi thiini wa kuria kurgi gundu mundu gwitwa atiriri ati tiganetha ri ndirenda ukorwo kigwata ukinyita rwimbo ruru thiini wa rugambi rwaku na nigetha utige gukorwo thimu yaku ikiina ta ya mukora wanahura thimu ugatinia ukaigua hapana hiyo sio ndio nilikuwa napiga riu ri tuturagio ni tha cia Ngai ona gukoma na gukira na ugima wa mwiri ni tha ciake ndirenda ukorwo kinyita rugambi ruru kuhitukira thimu yaku ya moko na ni undu wa gwika turataririo *811 502 hash nigetha wigwatire rugambi. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie ni tha ndaiguireirwo tiga ni tha ingirio kiara-ini onawe ni tha uiguireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811 502 hash oringi oya thimu yaku uhihinye *811 502 hash rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waiguire warigaya weru nigite mwene
na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 cash money wathi thĩinĩ wa thimũ yaku ũkorwo ũkĩandĩka 800-8383 ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa pay bill wandĩke namba ĩno 800-8383 ũcoke wandĩke account name Jazo ũtũme ciringi igana rĩmwe tũte tigiti na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa 60,000 cash money na nĩwe niĩ ndirĩ makoro mwenye ameshinda nake Ngai akũkĩrĩra na riũa rĩa wega rĩ ũgagĩkorwo ũkĩrathimwo nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria itharĩ kĩinĩkĩrĩria no ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kũhotana ĩraongerereka. Dr. Kimotho. Yes, my name. How are you doing? I'm doing fine. Long time. Long time indeed. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno. No mũregitĩra? No tũregitĩra na no tũrahimiza andũ gũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Nĩguo. Tondũ ndagĩtarĩ gĩkĩgitĩra na arĩa maramũcera matiregitĩra. It's all in vain. True, true. Twakĩra andũ nĩ wega kwĩgitĩra na mathi makĩmenyithagia andũ korona ĩrĩ o kuo. Yes. In fact, I lost a good friend of mine. Oh my God. Ngwĩciria nĩ aiguire igoti rĩa Kajiado rĩkĩhingwo. Oh. That person, Mr. Washira, was a good friend of mine. Oh. Twakĩhe family yake pore. Nĩ ũndũ wa gũkĩhurũka. Aroma kwega. Mũrimũ nĩ wĩkuo na ndera andũ ũcokete na ũgacoka na twana twaguo. So it is upon us. In fact, reke gwĩra wa gĩci. Ũguo thaa ici kũhana rĩ, twari horo wa corona actually, mwĩroreri. Ũguo thaa ici kũhana, anyone no atũme ũgĩe mũrimũ ũcio. Yes. Kana no akũgwatie. Tondũ rĩu ti ũrĩa tũreciria nginya andũ arĩa marauma na nja, magoka na ndege maroka naguo. Wĩ gũkũ. Wĩ here. Na deep down in our villages villages. Na underlying conditions. Exactly. Kinya andũ anini ũcio ũrarĩ mũndũ mũnini. Ngai witũ atũiguĩre tha nake mũrata waku aroma makwega kura. Inyuĩ arata na andũ a nyũmba marokorwo mũroheo thayũ. Nĩguo. Rĩu rĩ ndĩrenda mageithie na nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa infections na nĩgetha wanjĩra ũhoro ndamaka atĩ kũrĩ andũ matũrĩte matekũgĩa ciana nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ma ignore. No mbere ndaya maririkanie na ũmerere itwa rĩaku. Mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwega mũkĩra ngeithi ciakwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kimotho kuma clinic-inĩ cia asili iria ikoragwo harĩa Mfangano Street nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center. Ta mũtugo njokaga haha tũthome ngũmenyithia kaũndũ karĩa hihi ũngĩkorwo ũtoĩ nĩgetha cũĩ ngĩthira ũkorwo wĩ kaũndũ ũtaramenyaga. Nĩguo. Ũhoro makĩria nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha twendaga gũtiga ũkĩmenya kaũndũ kangĩ. Actually wage thikũ ici tugaga thĩ nĩ yatuĩkire a group of village. Nĩguo. A group of village nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ wa America no amenye kaũndũ karahanĩka Kenya. True. Within a minute. Mũndũ wa Kenya no amenye kaũndũ karahanĩka America. Within a minute. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Maũndũ marĩa maingĩ tutamenyaga na hau kabere. Maũndũ marĩa mataragĩrĩrio mũno metagwo mĩrimũ. Thikũ ici nĩ mahotaga kwarĩrĩrio. True. Na mũndũ akamenya. Nĩguo. Ũkamenya atĩrĩrĩ. Kaũndũ ndonete mũthenya mũna rĩ ũguo karĩ mũrimũ na karĩ ũgwati hihi rĩ nĩ ndakahotire gũgasolve. Actually rĩu nĩkĩo tũkaga TV-inĩ kũmũhe that information. Twambĩrĩrie na nĩgetha tũthiĩ na ihenya na nĩngũkorwo ngĩra andũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter na nĩ tũgũkorwo twĩ live Facebook na wewe Facebook no ũkorwo gwĩka kĩndũ ngwĩraga kũhunjia na gwĩka kĩndũ twĩtaga click the share button tondũ ndũgwĩtio ona ndururu na niĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariũki thĩinĩ wa Facebook page yakwa, Instagram Wangeci the brand na YouTube Wangeci wa Kariũki. Twambĩrĩrie ndagĩtarĩ na ihenya na nĩgetha tu narrow down nĩgetha tũithi tũikũrũkĩte kwĩ mĩrimũ-inĩ twĩna mũtumia na mũthuri. Twambĩrĩrie na mũtumia. Mũtumia nĩwe agĩkorwo kĩhana tarĩ complicated mũno na nĩ ombirwo na maũndũ matiganĩte nĩ Ngai. Twambĩrĩrie maũndũ ma mũtumia ma kũrĩ njĩra ciake cia ũciari. Mũndũ healthy akoragwo ahana atĩa nĩgetha tũtigecirie rĩngĩ tũrĩ healthy na mũndũ nĩ areciria nĩ mũrwaru. Thank you. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrimũ na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga njĩra citũ cia ũciari kaingĩ na kaingĩ nĩ twagaga kũ-define mũndũ ũcio health akĩoneka ahana atĩa tondũ ithuothe physically no tũkorwo tũhanaine no hihi mũndũ wothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora na akĩona na akahota kũ make a distinction ya kũmenya kana we nĩ mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ kana ndarĩ. Twanjĩrĩrie na mũtumia. Kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ tũkwanjĩrĩria na mũtumia tũtirenda gũkuithia mũrigo kuga nĩ ũgĩa na mathĩna macio peke yako nĩ kwanjĩrĩria tũranjĩrĩria hau. Tuge atĩrĩrĩ mũtumia mũmbĩre wake ombĩtwo no tiganu na mũndũrũme
uhoro wigi njira cito cio ciari na njira ya mutumia yo ciari kuringana uria yumbitwo ni ikoragwo ina maundu maingi muno mangerererio uhoro wa njira yo ciari. Wa mbere mutumia kuringana njira yake yo ciari ni gukorwo na kindu twamba kwaririria uhoro wake gitagwo a pH, kindu kiria gigaga njira ya mutumia muoyo ati ndio magaraga the PhD no oh ehota ko define acidity ria kigaine kia mutumia gio ciari. Acidity ni ururu kana uria yagirirwo guikara. Yes, ndona riu hano wacoka riu muheno ni ngurite ni ukurite ururu wa njira yo ciari na nigetha gukahota guikara gukorwo muoyo. In fact tugaga njira ya mutumia ni iri muoyo. Aya kai kuri ingi nguo no ikorwo nguo kuringana uria umigite. Oh yeah, o to ria ngioya mugate na ni nyenda kuhena a good example. Yes, mugate wa bofuru ngiwoya woeka piece ukaigirira hamu metha iguru within some few hours ukorwo hana higa kumagara. True. Uguo na pH ya mutumia angikorwo definitwo wega kana ndikarite uria yagereire nikio turuga no yage muoyo. Okay, na andu aingi manahota gukorwo magikinya handu ta hau ukaigua atiriri ndagitari nde tukuona na muthuri wakwa ri ni njiguaga ruo hindi ria tukuona na muthuri wakwa ri ni ngiaga injuries ona kana nginya muthuri akanjiri kugia ki injuries. Yes. No ni undu wake gakiria ri gitidefinitwo uria kiagirwo guikara. Hau twanjiri horo akanyam kanini muno getagwo pH. Haya pH no ri ithukagio ni ki kana ngithukio ni ki toto twagwetha murimu no mwe. Yes. pH kugukorwo itari njega ri ti murimu. Oh. Okay? Yes. He kira kingituma ikorwo itari njega na riu niho turoka. Tuge atiriri ni kuri mirimu ta muno etagwo ya candidiasis, a candida. Murimu wa candida kana condition ino twita candida ri irihagwo ni kindu gitagwo fungi kana tunyamo tukoragwo twi family ini ya fungi twitagwo yeast. Uguo kiri ugia na kindu gitagwo yeast infections. Atitagwo candidiasis. Murimu ucio witagwo candidiasis. Okay. Na candidiasis ri ndinyitaga tu njira yo ciari. No inyite kanua, no inyite ngothi, no inyite handu hangi hothe. Ngothi? Yes. Irahagwo ni ndu? Wona cemania na mundu na mapatches guku ngongo guo no arora icio ni fungi. Ala. Ni muthemba wa candida. Urwa cemania na mundu wina kanua akurutira ruremi uguo ukona kwina patches takuoboka kana ukona ungihana kana ni ta iria riumireire ku kanua. Iyo tumitaga ni muthemba wa candidiasis. Tumitaga oral thrush. Nyitaga kundu guothe. Nyita handu hothe. Irahagwo ni ndu? Ni tunyamu tu tureta yeast infection. Yes. Infectaga na ki ni ki giukaga atia? Riu tunyamu tu tureta yeast ri tukoragwo kundu guothe. Ni tukoragwo services ine no gukorwo ta haha carpet ino particular carpets ni hota ko incubate atunyamu tu muno. Nona kundu gukorwo tuthia migunda-ini nona nguo ici twikagira cia thiini muhurira wacio na mwanikire na mumithirie wacio ri no hote ko incubate tunyamu tu twitagwo yeast. Cioro iria tuthiaga yes no ihote na umuthi ni ndahitia muno tondu ndariganwo ni kindu ngukite nakio ndariganwo na ngari-ini ni ngukite na tissue mithemba igana tissues mithemba iri thomithie mutumia he tissue wa ngeci ungioya umike uguo ibuthuke etiguo guoko gwaku gutiguo na mutu okay na he tissue ungioya ona wageri kumithigitha ri it is just fine. A quality ya tissue matters a lot he mutumia. Na nikio tugaga atiriri mutumia o wothe ni agirirwo kumenya hindi irathi kahinda kanini na kahinda kanene uria agirirwo gutumira tissue. Yes. Tugaga ni downwards upwards. Okay, hindi urathi kioro kinene. Backward ever. Muthu angicirenda gutinda ndinda ngetheka uko studio. Tugaga downward upwards. Hindi mundu ainamirire akehura na ni mutumia turaria nake agithi kioro kinene ndagirirwo kurutia mwena wa na iguru aikurukite koguo ri ndagiire kurehe moko mwena uyu agiire kurehe mwena exactly
Good. Riu twi hamwe. Riu ni ndona riu twi hamwe. Gwiraga ingithomithi muthikiriria haha wage kunyita we ona ri ndangĩnyita. Ni ate mbao. Ndangĩnyita. Riu tondu ndona ni wanyita ri we are together. Koguo gwaka gutigathie na mbere. Gutikambĩrĩrio. Yes. Kwambĩrĩrio. Exactly. Kabisa. Nigetha uriri. Andu aingĩ ri ni makoragwo na tumathina tuingĩ nginya twanda. Na nda yokira hariu haha. Ni kuri andu magĩire mathina metagwo ma ekorae. Na hĩndĩ wage na ekorae ri ni tunyamu tuhana igunyu. Niguo. Na muno tuonekaga irio-inĩ iria tũrĩaga. Abotige hau. Twambe tutanathi kwa ekorae riu ni ndamaka. Tuthie thini wa Home Trust Group na nigetha makurehere ma 2 phase 3 ni brought ya 50 by 100 residential kana nyumba cia biashara. Marakwira atiri no ndagika 10 kuma tu town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass. Uraingira mita igana rimwe tu kuma barabara-inĩ ya Rami. Thogora ya 170,000. Installment urariha 50,000 icio ingĩ ukariha nda ihinda rĩa mĩeri 6. Ndĩrenda ũmahũrĩre nigetha mwaranirie nao tondu kwĩna indo nyingĩ harĩa marĩ. Namba ciao cia thimũ ni 0713 166 945 kana 0728 299 493 na wabici ciao ci Ruiru ta Doctors Plaza first floor Ruiru taoni Doctors Plaza first floor. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Gakuririkani uhoro wa Jaza na nigetha ngunegereria nie ni nyenda gukwira tondu riri ndaga gukwira ri mbeca icio ukunengererio na nie ndiheo. Jaza uthii thini wa pay bill 883 account name Jaza ucoke mutume ciringi igana rimwe tu nigetha ukorwo ukinegererio kimanjika nie no ni ngukorwo ngikunengereria kimanjika gia ciringi 60,000 883 account name Jaza ucoke utume tigiti wa ciringi igana rimwe tu ukurehere 60,000 cash money. Nguririkania nakuo kuria kwa Almasi Land Solution Limited maragwitira Baraka Gardens Matu. Ici ni broti prime muno iri barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass okuo na ni mita 500 kuma Kalundu Market na cie thutha wa Msingi Resorts. 50 by 100 urenderio o 150. Nduthi woe broti igiri my friend. Wari hana installment ni 175, wari hakashi ni 150. Oka urihe 75,000 deposit icio ingĩ urihe na mĩeri na nginyagia mĩeri 6. Warikia kuriha unapatiwa title deed. Wihike wigwatire broti ici thĩinĩ wa Baraka Gardens Matu kundu kwega muno ũngĩaka kana ũrĩme. Namba ciao cia thimũ ni 0711 082 727 082 727 na no macerere umuthi Thika etagwo atia ĩno Clearbone Towers 4th floor suite D3 Biashara Street kurigania na Safaricom Customer Care Thika Town. Mahurire thimo nigetha mwaranirie nao. Almasi Land Solution Limited nigetha makunegererie mugunda ucio bagutumakia ate igunyu thini wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ na more in particular hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa nda ya mũndũ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo worms tũgunyũ nĩ rĩu twaciĩta igunyũ andũ makwanjĩria kuona type ya igunyũ icio rĩ nĩ kũrĩ twĩtaga ekorae na ekorae ĩngĩgeria kũingĩra njĩra-inĩ ya mũtumia nĩ ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene. Na haha nĩho mũtumia akinyagĩrĩrwo akanjĩria kuona kĩndũ gĩtagwo discharge. Na hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo kwĩna invasion ya kĩndũ kĩu tũreta ekorae haha nĩho ũiguaga nake mũthuri agoma wĩra-inĩ wake wa kĩmũciĩ tondũ nĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũputwo off akagoma kana nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ĩharĩa he mũtumia. Nĩ environment ĩrĩa ĩharĩa he ekorae harĩ mũtumia tondu uri mutumia aikaga nyamũ hĩndĩ yatuĩka nĩ invade mwĩrĩ wa njĩra-inĩ ĩyo ya mutumia ajagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta gĩko discharge. Discharge ĩno rĩ no ĩkorwo ĩ colored kana ĩ non-colored. Ĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩhana tarĩ maĩ na ĩngĩ ĩgakorwo ĩ thick. Ta njĩra kwanza atĩrĩrĩ before normal discharge nĩ ĩrĩkũ? Ndũngĩhota gũ-quantify the normal discharge na abnormal discharge without a laboratory. Ũtarĩ na laboratory. No normal discharge ndĩkũheaga any reactions? Ndĩrĩ reaction o yothe. Na normal discharge rĩ nĩ mahinda. Ti all through? Not all through. Koguo watu iria andũ aya mekiraga panty liner mena gathĩna. Panty liner ndiagĩrĩire gwĩkĩrwo. Panty liner rĩ ĩkwĩraga atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩrauma kahinda ka mweri nĩ gakuhĩrĩirie. Either hĩndĩ kahinda ka mweri
kana during Thutha. ovulation. Yes. Nonyita hindi no wikire pant Pant liner liner. tondu hindi yo rake ovulate ri gatire kindu kingi tungiko tuki expect kiume tiga discharge. Koguo pant liner ici iguragwo muno ni ate urakora mutumia arekira pant liner all throughout ena thina munene muno, ena infection. Oh Lord. Tondu pant liner mwiri wa mundu ni kureact reactaga. Oh yeah. Okay, na he mechanism area reactaga nayo. Yes. Twakiuga atiriri hindi yo riu wakianjiri kuona mutumia ni anjiri kugia na discharge te yo ri na ni anjiri kuruta kahera keho niho ngugaga muthuri atuika ni aputwo off tondu mutumia hindi aruta nguo ciake cia uroguo kaundu kau eciragi ni thigino ri it is not ti thigino ti guthigino guthiginite hena underlying condition kamuruki kau gatiko gekega na muthuri akuhagiriria hau aigua kamuruki kau ona mwiri wake ukarega no yo ne mwe twameta candida candidiasis ni mwe ya mathina maria matumite atumia ginya magate kindu getagwo kwitikia self esteem igathie the few na thiega the few tondu riri riki mutumia ni mutumia wa itura ni mutumia wa kanitha ni heagwo services ni atongoragia no akinya haria mbere ni anjiri gwithwa ni igwa kamwithwa ni uri githwira mbere ya andu self esteem yuragira hau. Okay? Othi ugakora angi ni manjiri ku develop tondu ngigia murimu ucio tweta candida ndungiurano na UTI. Oh my God. UTI ni ndo tondu UTI tumitaga urinary tract infection. Yes. Tondu niki gituma njuge ndungiurano nayo. The urethra is within the area ya vagina. Kana kiga kire kia mutumia. Yes. Oguo ri aikorwo kuku kungi nyumba ino ni taru kwa muhano kugitwo gas gukuturi utingituika tondu angecinwo mwena guku ri no ndekunyitu ithu ni ithu tukunyi so ithu tugutuika affected. Oh yeah, because to within. Yes. Uguo niguo mutumia agia na ki na riu hekirio kunjurita na njiri topic ino angeci. Yes sir. Niki gitumaga mutumia kana andu magathie thibitari maita maingi makithondekagwo o undu umwe ugicokagira. Yes. This is the reason. Yes. Na mwiroreri uthikiririe hindi ria wathi kwi ndagitari akwime quality time ya guikara nake kindu kiria gikaga ekaga kindu gitagwo half diagnosis amenyaga murimu waku nuthu. Why do I say so? Ni wathi watariria ndagitari ndirona ndiraigua agutumaga ringi agakwira thii urehewe mathugumo ugaithima mathugumo makoneka mena UTI. No, the main cause ya UTI ri yaumanite na ki na kaundu karia twitire candida kana yeast. Oguo ri ndagitari agirwo ku perform two tests. Imwe twita HVS na turageta ya urine nigetha hote ku quantify kana no korwo na kindu gitagwo yeast infection na arore kana wina bacterial infection tondu uthikiriria hawangeci no nyite wega mwiroreri. Yes. Yeast infection tisho ikosaga UTI. Yeast infection cigukurehera thina tweta candida nacio bacteria cingagira gacira kau ka mathugumo igakurehera murimu witagwo UTI. So that is to say UTI na kindu giki tweta yeast infection ya shida ya candida itihanaine na timwe tuhamwe na treatment timwe. Those are two different things. Shira yanaririe ta iguru na thi. Haya tutanathie break na ihenya ri tanjira atiriri candida. Yes. Signs and symptoms cia candida. Signs and symptoms cia candida ni ta ici. Wa mbere ni kindu common ni kio tugire ni kuruta giko. Wa keri ni gwithwa njira yo ciari na gatatu ni kugira na rashes kuu thiini tinja kuu thiini ya kiga kiu kia mutumia na niho tugiria atiriri mutumia ni akinyagirirwo akagia na symptoms ya kana akanjiri kumagara kuu thiini. Oh yeah. Tondu kindu gitagwo pH ni gituike compromised. Yes. Akanjiri hindi mekuona na muthuri akaigua garuo kana akaigua ruo na akamuthuri akagia na ki na turonda akanjiri kuroruga. Oh Lord. Tondu environment yo ti conducive kwe giko kiu. Hold on.
tuthie na nigetha tucokererie na nigetha riu njoke njoe ciuria cianyu to ndirona no murathi na mbere na kuria na tuwe thimu imwe kana igire na nigetha ndagitari atucokirie kiuria giaku. Comics industry ni andu aria makoragwo marendia kana njorua ciendia wa miberethi kuma 1989. Comics industry mathondeka miberethi ya urimi, miberethi ya mai ma kunywa o hamwe na miberethi ya sewerage gutigirira andu ni makinyirwo ni mai matheru na mega kuma tauni nginyanyigia icagini. Comics Industries magithondeka miberethi ino matigagirira ni yeherio thiini kana ni yagerio thiini wa laboratory na nigetha gutigirira iri lead free kandi na chemical yothe ingikurwaria we ni undu wa gukorwo magikurehera miberethi hari uri nduka market ni megukurehera ndendo mahurire uhurire Mr Pipes thimu ino na nigetha umere miberethi iri urenda 0726 863 889 kana umacerere honge-ini ciao Gikuyu Ondiri Road kana Road C Industrial Area. Tuthie kuria kwa West Hill Shelters now ni endia amigoda na broti maragwitira broti kuria Juja Farm County 50/100 kurigania na Athi Primary na Secondary. Broti cicie kundu kwega kwina mai na thitima mathukuru thibitari na police post ni kundu guthiite na mbere tondu kwina ngari cia ukui na muingi na cia muingi na barabara ni njega. Guku ni kundu kuratanywo gukura muno tondu ni kuratanywo gwo barabara nene ya Greater Eastern Bypass. Broti ni 300,000 kwina marihi makahora na shina ready title deed kuna broti ni o muthenya hatari marihi. Kwa uhoro makiria ndendo mahurire thimu namba 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0724 890 202 kana umacerere wabici cia kuria Ruiru Tauni Gituaba Plaza third floor room number L20 kurigania na Fegia Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. Invest today for you better tomorrow. Jaza sahi ndio nikupatie shilingi 60,000 utafanya nini? Enda katika simu yako ende kwa paybill uandike na beno 800-8383 account name uandike Jaza Shokio tume tigiti wa shilingi na rimu wetu tugicokereria ndirakuhe kahinda gaka twathie bureki tugicokereria I will give someone 60,000 cash money iko ugu mwana witu rio waria wega rikurokere nditawagishwa kario kikuma county ya Nyandarua tugathie haraya na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV. Anake na airetu aingĩ nĩ mareingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mĩtugo ĩtarĩ mĩkinyaniru mangĩcokererio atĩa na no ũkũmacokereria Madam Liz Wanyoike. Ucio nĩ ũhoro wa ma atĩ ciana nĩ cingĩrĩire mũno ũnyui wa njohi ona ndawa cia kũrebia makĩria. Number 1 nĩ peer pressure, number 2 nĩ kuma kũu mũciĩ inyua ciari kũu mũciĩ mũrĩ. Nĩ njaragia na andũ aingĩ mũno anake na airĩtu arĩa makoretwo mena mathĩna warora mwana ũguo kona ti mũkenu kana onake nĩ ũkuona mũndũ nĩ arauga nĩ akwenda kũnyona na ndatuĩria mũno rĩ nĩ maheaga itũmi mĩthemba mĩingĩ ngũrani na kũrĩ arĩa maugaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ thayũ. Rĩu mwana ta ũcio nĩ agĩthiaga na kũu nja magathi gũceana ciana iria ingĩ. Kũrĩ cio makumwĩra ona gwitũ kĩroguo kũhana no niĩ ndimakaga akamũria rĩu rũga ndĩhotaga kũmaka atĩa no reke nguonie mũndũ akĩreherwe indo icio rĩu agacenjia muonere wake wa maũndũ makahũtha hihi according na ũrĩa we meciria make. Mwana ũcio rĩrĩa akarealize atĩ nĩ aingĩrire gwĩka maũndũ marĩa makũmũthũkĩra rĩu nĩguo aciari maracokanĩrĩra ningĩ kũmenya ũyĩ mwana witũ nĩ akĩnyure rĩhĩ we nĩwe watũmire mwanake wakwa rĩu nĩ atuĩka wake akaingĩra njohi-inĩ nake mũtumia akerwo ĩhĩ nĩ ũtũmaga nganyue njohi o nawe we nĩwe ũnyingataga gũkũ mũciĩ. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma andũ anini maingĩrĩre maũndũ macio ma kũnyua drugs. Kũrĩ angĩ magakĩnyua no gũtũrĩka tu. Aciari matirĩ na thĩna, aciari nĩ ega. Mwana arĩ gũkinyia mĩaka 19 kana 18 atakorirwo nĩ anyuire bengi ĩkĩingĩra mũtwe-inĩ nĩ mũndũ ũriacaicaga nĩ ekire mahĩtia. Kwanja nĩ teenagers mananjũria niĩ rĩ ndaingĩrire bangi-inĩ na ndenda gũtiga no nĩ nemetwo. Ikinya rĩothe rĩmwe tu akinya rĩa gũka kwarĩria na mũndũ nĩ njĩra ya kuonania atĩ no ateithĩke
tigacio ni maugaga ni ndinyuaga ona ndanyua ni kuigiro igenyo ni mathuire ki no mundu ari kuga nie ni ndiwe ati ingika nigetha ndigere mundu cio ni kuoyo acokaniririo aheo thayo thengi muno njitagwo Lizi Muthoni wa Nyoike Nibs Technical College. Nĩ wĩrirageria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaita kaimu na reja mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩ ĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tuanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Nĩ o mũthenya wa kiumia nginya mũthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Unaona? Lazima tuweze kukutekeleza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciehanda thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Good morning kuhanatia na kuthie na mbere turanyitanira nawe kuma gugu Kameme TV DSM Place muci munene wa Kenya Nairobi na nie njitagwo Gicua Kariuki tu na ndagitari Kimotho tugithie na mbere na kwaraniria maundu megie infections no ri ungikurana ati infection icio ni irathie na mbere na ciaga gukorwo ikikuderia ugima waku wa mwiri ona wi mutumia kana muthuri waya kuaga gukahota kugia ciana na ningi no ukorwo nginya gikuraga angikorwo niri na ndariri cia kindu gitagwo cervical cancer na nigetha ukarigitwo na ihenya o uria wathi kuona ndagitari na ihenya noguo maundu maku megukorwo makitangikirwo na ihenya. Paxson chege wacha kutusumbua wewe. Ungioria te cancer no igwatanio kimwiri. Shuari titakuria te kana mundu angejo njuire no aremwo ni guthie. Awe wacha baba zako. Tukorwo tugithithini wa Jaza na nigetha negererie muhotani kimanjika gya shilingi 60,000 cash money. Waya gukorwo ni wewe no korwo tiwe ndukamake tondu kwina ithaa ringi igimania gukunegererio mbeca ingi ithaa rigithira rikeini kiririe tukoragwo tuneanite 180,000 cash money. Riu ndirenda kunegereria mundu no we urenda kunyita ithabu riu ringi kana we ukwenda kuhotana ithaa riu ringi utafanya namna hii. Thithini wa M-Pesa pay bill wadike na beno 883 account name wadike Jaza ushoki utume only 100 shillings ka tigiti wa gukuhotanira 60,000 cash money. Tiri David Buthia niwe muhotani wa shilingi 60,000 namba yake reketie na 5210 kai nigukorwo na 40 we Buthia Oi. Na beo ya 40 nire ku 0740 no ya guku Kenya. Ndakwira no ya guku Kenya. Leo ule. Weko mwana witu. Yes. Haiki ureka. Ni hende nguhingaga gate. Weko. Ndi kundu gwitagwo Bisil. Hatte Bisiri. Bisil. Ne koko. Na huko Kajiado. Niki ureka kou. To biashara. Mugwiku na biashara. Watwarirwo kou ni ndukai. Ukunyenda iria. Ala. Ugakama ng'ombe cia Mathai ukamenderia iria? Amea ng'ombe ciao ni mitika iria itikirutaga iria iria rigana. Maroko igua. Riu Mugiku nake akamenya biashara. Maroko igua na kanyoni wa gethe. Anyway, Ngai witu arokurathima. Riu ri umuthi ni wewe hotanira 60,000 cash money. What? Kaukirire na kuguru kuriku. Hey. Ona tiga thuri mataugaga ngemi gia thanda ithatu. Gia thanda ngemi cia kairetu itha inya. Ni ndakwa ingia thanda ithatu? Tondu icio ni cia mbeca.
Muthiare. Ndakwira mwandeithia. Kunene. Ugubanga gwika atia tondu no ugithakaga. Ni iriagwo. Uguthakaga wiki atia nacio tondu ni njui no gututhima guthimaga. Ni kumuthimaga riu ona maita maingi ni maria tumurumaga na ngoro. Ukauga atia? Maria tumurumaga na ngoro. Ugatwita atia? Riu agurukia matingi ni maheni matuhenagia haha. Ni ukwenda ndicicokie? Ni ukwenda ndicicokie? Kwaria ma. Ni unengereirio kana ni ukunengererio? Reke nyone ndoko ni ngunengererio riu. Aya, riu ri? Ni ndacokia ngatho muno. Ukwenda gwika atia nacio? Ubangite kufanya nini? Riu ndirenda riri. Okinyendagia iria fresh. Yes. Riu ni guthondeka ga plant ka yogurt. Wonderful. Ngai witu arokurathima. Huko ni ithiangaga muno. Uko na bibi huko ama uliacha ushago? Niliacha ushago. Titi kule ni Lakini madhaire. sasa si atakuja. Utampigia. Afanye hiyo kazi sasa. Arudi kabla Masai wakuje. Yau ne ba. Haya, bye. Budia, good day. A good day to you. Thank you. Thank you. Nambari. Amen. Nawe no gwika 883 ukorwo wina shiringi 60,000 pay bill number 883 account ni mwandike jaza na keke humwagiuka akonengereria 60,000 cash money gutire mundu uracagurwo ni wewe ukwihotanira. Paxson Chege, wacha kutusumbua. Ulcers haziezi abukizanwa ya kuonana kimwiri. Unasikia? Ulcers ziko kwa tumbo. Tukoro tugirire wa Ginland na nigetha kunengereria broti kuria gikumani Eastern Bypass. Ohaho guo kama kiswigire uguo ni kundu kwega ungiaka. Mena nginya Juja Farm kuria guturaga kwanirwo. Na Juja Farm ni 150,000. Nginyagia 300. Just imagine. Wetereire ki? Mena nginya kirima mbogo. Magakwira atiriri hata wakukimbizi. Wanakwambia aje. Sikiza hapa. Ukore deposit ya 50,000 only isho ingekwa 12 months. Gutire andu angi mari moneka gwika uguo. Na niwe makoya gobo na Equity Bank. We hatiri handu ranyitanira na Equity Bank. Equity Bank niwe iramahotithia guthi kugura mugunda ucio ungi magweteire mieri 10 urihe broti yaku. Migunda ino yothe ina ready title deeds. Mahurira thimu na nigetha mwaranirie nao. 0742-819-000 kana 0724-252-829 kana umacerere kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana githura igi ya 44 iguru wa Millennium Petrol Station Ginland Housing Development kuria broti ziko chini kabisa. Twina ndagitari na tuko masaa ya lala salama na agikorwo wina kiuria na ni ndona kuria andu moritie ciuria ni thiini wa Facebook Kameme TV Kenya live. Click the share button na nigetha tuone na mundu uri ungi. Ndenda guthi njuritie kiuria kia second dashokia asitusubue. Mundu gwitwo muiritu ungi kuragia atiriri haha. Mathondekeirwo infection for quite a while na ni akoretwo igicokereria. What might be the problem? Tugire rĩngĩ na rĩngĩ andũ aingĩ na nĩo majority, they form the majority, nĩ gũthiĩ makakora mũrimũ ũrĩa matwarĩra ndagĩtarĩ rĩngĩ wa diagonizwo nuthu kana ku diagonizwo nĩ kũmenyeka nuthu. Ũguo prescription kana hĩndĩ mũndũ ekwandĩkĩrwo ndawa tondũ tareke mwĩre haha tuambie daktari ũrigitani mwega ndwanjagĩria na ndawa tanyita hau mwĩroreri guthomithio muthi urigitani mwega ndwanjagĩria na ndawa urigitani mwega wanjagĩria na ndagĩtarĩ ũrĩa wakora. Ndagĩtarĩ waku angĩkorwo nĩ gũkwe quality time ya kũmũtarĩria mathĩna marĩa wĩna. Quality time nĩ ndagĩtarĩ ũrakũria kĩũria na agagũcokerithia na agakũria nĩ ũguo. Ũguo nĩ akũhe ample time ihinda rĩiganu rĩa gwĩtarĩria. Tondũ wangĩcikorwo no ũririkane hĩndĩ gũtarĩ mĩrimũ mĩingĩ tũrĩ anini. Ndagĩtarĩ athiaga kũria ũraigua atĩa wanjĩrĩirie rĩ thaa ici nĩ kĩrakũthĩnia mũno akĩandĩkaga agakwĩra thiĩ. Thikũ ici mĩrimũ nĩ yacenjirie. Yes. Na nĩkĩo nginya mũrimũ wĩkuo wĩtagwo corona ũramutate. Ũguo nĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagia. Ũguo ndagĩtarĩ agĩrĩirwo gũthikĩrĩria amenye kana karaini karĩa kũgera rĩ nĩ kayutie kana nĩ candidiasis. So quality time matters a lot. Ũguo rĩ no ũkorwo nĩ ũthondekagwo na mũrimũ ũcio ũgacoka tondũ harĩa umaga kana kĩhumo kĩguo gĩtirĩ kĩahutio nĩ mũndũ. Oh wow. Kuri mundu rori atirire morning Wangeshi, hebu niulizie daktari, unaweza enda hosi ukiwa na ball na uko na ugonjwa huyo anasema ama kwanza upate mtoto? Ni kule remedies cia kule medic
no wage guthondekwo completely hindi o we murito no ni kuri remedies atumia maheagwo hindi ya mari arito magetererio mwana agakuheo mwana tondu no githi kuhemo go treat mutumia ucio o jeopardize ke dayo yake na tutingikienda uguo. Mwangi Mire Kirigo arauga atiriri hai Wangeshi niko tuned niko Machakos County Hospital ndagitari anaangalia daktari. Thank you. Na no ngorwo ngikorwo ngikunegereria kanya ga kuuria ciuria igire tu angikorwo Jackson director witu ni agutwitikiria ukiwa na burning question kama uko na ugonjwa na to nginya uge ritwa riaku kuri andu matendaga kuga ritwa riao hora thimu uge ukoretwo rwarite kwa kaida ndukatithio kigeithania twire atiriri tuko hii namna hii nimekuwa nikisikia hivi for how long nigetha ndagitari akwire atiriri which is the direction that you're going to take na bana icio ci hau thiini wa TV itu twatigaria ndagika nini tukorwo tukiinikiriria tukirikiria ukwira atia tu ndagitari tondu ona tutinahutia twahutia ngwiciria next time ni ugoka kwina mathina maingi muno tungiaria nginya kina staphylococcus by the way staphylococcus wangicidi kana ni rwamenya ni mwe mathina mare matuma staphylococcus it is an bacterial infection he guiguite tari jaji wa ICC wetagwo etagwo pirando ati staphylococcus umotho wangeci motho gutira muthenya mwega ndagitari na inyu tutica nginya mundu no tari gukua rakua let me tell you one thing no bacteria o yothe kinya icio turagwita cia UTI ni ire maritwa macio they are not just bacteria okay so staphylococcus ni mathina manyita nginya ki athuri na nimo maingi matumite athuri mage ciana tondu itumaga quality ya mbegu cia muthuri cigatuika compromised igathithiete thi igathukia mortality igathukia staphylococcus okay so nigijira muthuri atiriri tiga ikara hau ati we no wagire mwana you know ati tondu wathire thibitari ukirwo mbegu ciaku ni nini get to know ni cianyihire niki ni gucia uguo kana ni issue yageire ende mundu anjiri kumenya maundu macio ri ni ateithikaga na kumenya atiriri kana athondekeke you know so tondu taru hindi wage na bacteria teyo ethie kare helps obstruction mifrethi ni ria mbegu cikaga atia ciumagira ngwire atire mwiroreri tondu tutikina mahinda macio maingi muthenya wa muthiri no nguhoya time ingi na nituguka hana nitukwaria maundu maingi mararie no ngwire hindi ria wenda kuget a quality treatment iguguteithia we uma mucie uthi ukore ndagitari neo no njiriria huthu ya kurigitwo na murimo waku menyeke tono kidumire ka message kana ujori kiuria no kiuria kiu gikorwo ni half baked oguo ri uheo ringi anjeri tariki tondu ndingi menda kuheo anja icio athia gure dawa na mathi wagura dawa ri ugane ndagitari muna wakwirire na duonire ta amenyire ureka akwirire so ugakora ni wa misdiagnose yes mwiroreri ni tuli kliniki ile tuhiguraga muthenya si ogioka abotige kumera nigetha wiresta tondu ni kuhura rahura thimu nigetha umwiranirie hamwe tugo Frida hello mambo poa uko wapi weko ndena nyukie ukwenda kuria kiuria kiriko kairitu gaitu ngwenda kuria tiriri yes ni ndarwarite ringi murimu ucio no ngithi chemist ngiheo dawa ugithi chemist haya ukihona no ngirwara ringi ngithi thibitari still chemist yes no mahe dawa ati ugithi thibitari chemist chemist no dari na Nairobi ria mbere wathire chemist ya keri ugithi thibitari chemist wewe thibitari kana chemist chemist biri sasa makihe injection yes makihe dawa na dawa ya kuhaka no niwathimirwo kindu mathugumo acha maheirwo tu injection na makororire uguo magikindunga cindano makororire uguo magigutheca cindano nyani ngeire ka hau thiini nake njuria ciuria na akihe infection akijeda injection na riu tuheo dawa ni ukucokerio tondu nduri wahona itiguo bado ndiri ndahona ndiri munini ni ndiragetirie njuke ngirwa njage mwana ndukurwara mwana witu ngai mbere
Sawa. Haya, reke ndagĩtarĩ agũcokerie. No. Haya, we, Joki. Yo. Uko chonjo? Niko chonjo, mambo vipi? Fiti sana. Napiga kutoka Ilasit border. Ati wapi huko? Ilasit. Huko ulienda kufanya nini? Biashara tu. Jamani, Mungu akubariki. Unafanya biashara gani? Niko na kashop kidogo tu. Ngai akũrathime mwana witu. Rĩu rĩ. Ehe. Ngoretwo na infection ya fungal. Yes. Na nĩ ndũmĩrĩte ndawa mũno. Oh yeah. Over rĩu ndĩrarĩ 6 months. Yes. Na rĩu ndĩrarigwo kana no ngũthiĩ na mbere Na hau poni. Ciara cia magũrũ nĩcio ciambĩrĩirie kũira. Ehe. Rĩu ngĩrwo ndũmĩre ndawa nĩ igũthiĩ ciĩruhĩte cicokie kala yacio. O, nĩ ciara cia magũrũ. Cia magũrũ. Halafu ngacoka ngakorwo ndĩna thĩna rĩmwe rĩngĩ ndaigua private nĩ ikoragwo na kahera gatarĩ kega. Oh yeah. Na nĩ ngorona ngĩruta gĩko kĩa brown ũguo. Yes, yes. Rĩu ngarigwo kana no nomo. Wacha uambiwe na daktari hapa. Asante. Asante. Tukwea thimũ icio nĩ igĩrĩ tucokie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngwĩciria Frida kuma na Nyuki Amenda nĩ a good example ya maũndũ marĩa tũkwaragia. Yes. Tondũ twamenyerire kĩndũ gĩtagwo over the counter. Na over the counter thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ti banned, yani tigirĩtio. Na mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ over the counter hĩndĩ ĩrĩa ona tũmathĩna tũrĩa tũnini. No mũrimũ wanakinya nĩ ũrecokera 1 2 3 ona nĩ ũtũmaga mwĩrĩ waku ũgatuĩka resistant kana ũkaregana na ndawa. Yes. Oguo arĩa mahana ta Frida, my advice and my appeal to you nĩ mwĩtĩkĩre gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na nĩ mũkũthondekwo na mũkũigua wega. That will be a thing of the past. Na in fact tarĩu kaũndũ kau nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ, it also compromises immunity ya mũndũ. Rĩu mũndũ ũcio ndagĩtarĩ ũcio amũthecire cindano ĩrĩkũ Ngai? Reke tũthiĩ gũthiĩ raini ĩyo. Surely. Reke tũthiĩ gũthiĩ raini ĩyo. Tondũ no nginya ũkĩathimwo. Egũthimĩrwo kĩ? Mũkonjo? Egũthimwo urine na thimwo kĩndũ gĩtagwo HVS. Okay. HVS tũmĩta high vaginal swab. Okay. Nake ũyũ ũngĩ wa ndwara. Wa ndwara nĩkĩo tugire kwĩ banga maita maingĩ na gũtirĩ handũ ĩtangĩnyita. Yes. Nona andũ makona kuhu. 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 Ũnungaga mũru. Ũrĩa ũrĩ kuhu nĩkĩ? Aca. Nĩ fungi. Nĩ infection? Yes. Allah. It's a fungi. So maũndũ macio mothe rĩ nĩ marĩ treatment. Andũ mathimwo. Mũndũ athimwo. Okorwo nĩ treatment aheo treatment ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu ũcio ũtiga ndakĩigua auga emerit. Nĩ kũkũ? Ndiũĩ. Na gũkũ rũgongo gwĩtagwo North Eastern. Kaya Gĩkũyũ nĩ mathire mwathani. Gwĩtagwo mũhaka wa Somalia na Marsabit. Yes. Yes. So tarĩu ĩyo ya kuo icio rĩ tũheaga mũndũ ndawa kadip magũrũ for 1 week. Onake athiĩ thibitarĩ athimwo. Yes. Tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya treatment. Yes. Kuona ndagĩtarĩ first. Nĩguo. Ndagĩtarĩ ti ndawa. Ndagĩtarĩ. Tondũ ndũ ngĩmeciria na si ndagĩtarĩ wote. Ndagĩtarĩ ti ndagĩtarĩ wothe. Tarĩu kũrĩ ndagĩtarĩ wetagwo Wanjirũ. No mũririkana. Ndũgathiĩ kwa Wanjirũ. Ndagĩtarĩ rĩ. Ndagĩtarĩ Wanjirũ. Thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũgũteithie. No ũngĩũka in fact ũngĩũka clinic-inĩ citũ. You'll be glad atĩ no amenyire clinic kũndũ ngĩteithĩkĩra. Ndagĩtarĩ Wanjirũ athiaga mũrwaru agakũgwatia ũngĩ. Rĩu nĩ mũndũ amenyerere nĩ kwarathiĩ. Ĩndĩ haya kigo kĩa mũico wonekaga kũ ndagĩtarĩ? Nĩ nyonekaga gũkũ Nairobi. Na gũkũ Nairobi nyonekaga o kuma Jumatatu nginya Jumamothi. Barabara-inĩ ya Mfangano Street. Yes. Nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center. Yes. Ũguka ngoroba ya mbere rĩ mũrango 41 rĩ ũkũngora hau. No mũthenya wa rũciũ rĩ nĩ Tuesday nĩ ngacerera andũ athĩka. Yes. Harĩ hetagwo Jishia Building. Second floor room number 9. Yes. Nĩ gakorwo kũu rũciũ. Nĩgetha rĩrĩ andũ aya matinda moragio ũhoro wa gũthimwo at least tarĩu kwa mũhano niĩ personally njari hakwa beside gũkũhe ndawa rĩ no nginya ngwĩre ũhoro wa lifestyle tondũ ndũrĩ oya nguo wanĩke ũcoke umĩikie na ũkũrungua mũrĩngĩti ciana itikona wĩ mũtumia ndũrĩthiĩ woe tissue you know kaũndũ tondũ tarĩu maũndũ macio tũraria maingĩ mamo rĩ kwĩ mũtumia let me say this ndagĩtarĩ mũrata wakwa waragia cararũkũ no rĩu rĩ mũndũ tũhetwo iheo itiganĩte tarĩu kwa mũhano kwĩ mũtumia ũgũthiĩ mũgũnda
athi mugunda ri atire kufuria ku rukungu-ini etaru ndona rio ria riarite kirukungu kiu giothe ri kiombuka ri ngue kuwe ngue yakuwa ri what do you expect Ranyita atuike nyungu hari mundu ngimuthaka ta wange ciugo muramuona nyarari enda wikare mutheru mutheru aigwe kahera kau hanini true mwathani kakanyamũ kangĩ twĩtaga dodging dodging nĩ wĩna kĩ by the way tanjĩra atĩrĩrĩ ũtanarĩkia dodging kũrĩ airĩtu mendagĩrio indo cia gwĩkĩra atĩ sabuni ya kuosha ndani akĩrĩ ho hau nĩyo dodging ũyũ nĩyo dodging is one than anything else ũngĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku was kĩrĩkũ kĩrĩa kĩũru mũno ũngĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wĩ mũtumia tĩ hamwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa woya mathabuni mau makemiko mau ndimo icio unaingiza ndani you are compromising your pH. Reke twarĩrĩrie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũingĩrio hau thĩinĩ tiga mũgĩetha mwana na nĩ watu wameoana mwĩrorere ngũhe namba yakwa ya thimũ tũtiga wake cigo ku studio ũngĩenda kũnjarĩria na sorry nĩndariganĩrwo nĩ andũ a pipeline andũ a pipeline tũkoragwo na clinic ĩkoragwo harĩa pipeline handå hetagwo Tumaini supermarket o stage ni ya pipeline ri hau he supermarket hetagwo Tumaini supermarket ũngĩingĩra second floor mũrango 2B kana mũrango 2B nĩ ũkora clinic citũ ciĩ hau na ũngĩenda gũtwarĩria kana kũmenya kwanyu ingĩũka rĩ ũtukĩoya namba ici 0728 30 42 44 0728 30 42 44 Joki ngatho mwiroreri ni gutwirorera na ngwire ugima mwiri ni kiho kuma kuri Ngai na ugima wa mwiri nikio kiheo kiria kinene kana niguo tongore munene ungiakwa thiini wa thino ndaiguire mutungatiri uki uri kudingi araugire atiriri na no cio ti murugamo wa ndagitari o wothe ithu tukorwo of the opinion that wagiru kana ugima mwega wa mwiri araugire atiriri ukira rucini utengere kilomita 3 ucoke uke wike urugaruge maita matatu o rucini wikigire ucoke uthiurie managu ucoke urie marenge na tuindo turia twega muno ukirongoreria niki uratheka kwagerithia mwiri waku arauga atiriri no arikiuka maundu macio mothe ri ona uthi wagie wathakara na waga thundo na imwe ri muthenya waku wakinya wa gwika atia okuo no ugakua ndukagirĩrĩria kifo rĩu rĩ ndagĩtarĩ reke tũrĩkĩrĩrie god bless you ndacokia ngatho mũno nĩguo thengiũ mũno ũkwarĩtie ũhoro wa pastor ngwenda gũkwĩra ũtũhoere ndacoka ndarikana we wĩ mũthecani wa cindano god bless you so much na nĩnjũĩ nĩtũkarĩrĩria tondũ twarĩrĩrio mũrimũ ũmwe tu rĩ next time nĩnjũĩ producer witũ Jay nĩagatwĩtĩkĩria twarĩrĩrie mau mangĩ ngũririkania ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ gwĩthamba gũthera gũkorwo ũtegwĩkĩra kĩndũ thĩinĩ wa njĩra ciaku cia ũciari na airĩtu tafadhali the only power to a woman ni gwetha mbeca ciaku tondu ungituĩria mũno andũ ũcio mekĩraga indo na kũu thĩinĩ sijui omo sabuni nini matienda kũruta wĩra ũrenda gũthiĩ gũkenia mũndũ nĩkĩ oga thurua rĩ cianĩkwo onokorwo igana taurũ wajua twaugire thurua rĩ tikĩrumi hata kama unatoshana hivyo ianikwe hapo si ndio tulisema daktari hakuna kufunika suruali hakuna kuficha si ni material tu material kama ilingili je tukoro togithithio wa albasi na nigetha ngoro ukigwatira mugunda kuria Baraka Gardens Matu neighborhood prime muno ibarabara-ini ya Kivandini Masinga bypass marendia 50 by 100 aigana ria 50,000 wagura cash na wariha installment ni 175,000 mena ready title deed uka urihe 75,000 deposit na icio ingi urihe to 4 to 6 months mahurire thimu na nigetha mwaranirie nao 0711 082727 0711 na nigetha makorwo magicemania nawe na no macerere kuria Thika Clearbone Towers 4th floor suite D3 Biashara Street kurigania na Safaricom customer care wigwatire mugunda ndirenda gukwira rita ria mwisho na nigetha ukorwo kigwatira kimanjika gia ciringi 60,000 cash money ni undu waku guthi thiini wa M-Pesa pay bill wandike na Veno 800-83-83 account ni mwandike Jaza utume ciringi igana rimwe tuta tigiti na keke humwa giuka akunengererie mbeca icio kimanjika gia 60,000 cash money no igwa muiretu ucio ndio enako mwanake ucio wakuria kaji andu ni ehotanira 60,000 cash money na turite eciritie ni uongo ni wewe tu saa hizi maybe utakuwa umeshinda
60,000. God bless you. Njĩtagwo Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Endaga andũ arĩa angĩtoria wĩendete. It is the greatest commandment. Nake ndagĩtarĩ akauga atĩrĩrĩ, watho wa mbere, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthimwo ũtanerigita thĩinĩ wa chemist. Chemist ũtũmagwo nĩ ndagĩtarĩ akwandĩkĩire ndawa, no ndũngĩthiĩ gũthondekwo chemist. Sindio? Na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndũkaneire na ndũkanemene.